Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria na aciari othe, na especially aciari arĩa mena ciana boarding. Rekei ndĩmwĩre, maũndũ ti ũrĩa tweciragia. Tha ici kwĩna kĩroho kĩho gĩa gĩkuũ gĩkinyĩte mathukuru-inĩ, gĩgatukana na ignorance cia arimũ. Tha ici ciana no gũkua irakua. O gwakĩa gũtukire, ndoraga mohoro-inĩ mwana ũkuire kũndũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku we mũciari, kuoya jukumu ĩyo, gũikara ũkĩmenyaga ũrĩa mwana ahana thukuru. Na wahũra thimũ ũkerwo ndarĩ hakuhĩ, ĩyo nĩ red alert ya kuonania atĩ maũndũ no makorwo matarĩ mega. Nĩ wega ũgekinyia kũu naihenya, ũthi wone. Tondũ ona story nyingĩ kũringana na ũhoro ũrĩa ndĩramenya na ũrĩa njiguĩte, nĩ atĩ thukuru nĩ irakinyangĩra. Kwĩna mĩrimũ na ma outbreak maroneka macukuru-inĩ. Then, arimũ nĩ marahũra ciana mũno. Na ciana reke ngwĩre, ta rĩu ũngĩrora kuuma wiki ĩyo tũtinaga ciana ithano ciakua. Nĩ ihinda mũtake responsibility mwĩ ta aciari, na mũikare mũgĩ communicate na thukuru. Na mũ hold school accountable. Na mũthikĩrĩrie mateta ma ciana. Tondũ rĩu ta rĩu ta njĩra kĩeha iria irakora mũciari. Wetereire mwana nĩ kũhinga arahinga, ũgetĩrwo mwana nĩ mũkuũ. Rĩrĩ nĩ ihinda, ona kũhoya Ngai kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Tondũ kwĩna kĩroho kĩho kĩingĩrĩte cukuru-inĩ. Ta rĩu ta wĩyũrie ona ciana, atĩ mbathi ya thukuru ĩraringa mbathi ya thukuru ĩrĩa ĩngĩ. Ĩkomĩria ciana. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Gũtirĩ mũciari ũtwaraga mwana wake thukuru akareherwo ithandũkũ. Mũndũ wothe rĩ, atwaraga mwana wake thukuru, nĩguo gathome karĩkie, gagatuĩka ũteithio kũrĩ we. No rĩrĩa gegũka kahurũkĩte, ũndũ ũcio ũninaga ngoro ya mũciari, na akaihũrwo nĩ kĩeha. Ikarai mũkĩhoyagĩra ciana cianyu, na mũkĩmenyaga ũrĩa mahana thukuru. Nĩ ihinda rĩna ũgwati mũno, na nĩ ihinda rĩkwenda andũ memenyerere mũno, na mamenyerere ciana ciao. Ameni.